Gatagatĩ ka meharĩria marĩa marathiĩ na mbere nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ waki wa irathi iria ikahũthĩka nĩ arutwo a grade ya gatandatũ mwaka ũkĩte. Ona kũhana oro ũguo, kwahoteka ti arutwo othe makona mweke irathi-inĩ ici, na makĩria arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ iria cirĩ icagi-inĩ ta Kĩbĩra, Mũkuru kwa Njenga na ingĩ. Arũgamĩrĩri a thukuru ici rungu rwa ngwatanĩro ya APBET nĩ morĩtie thirikari kũgĩa na mũbango ũrĩa mangĩheo kĩgĩna gĩa kũhota kwaramia thukuru ici nĩguo gũthinga mĩanya na gũtigĩrĩra arutwo icagi-inĩ ici nĩ megũthiĩ na mbere na mathomo. Ciana iria twĩ nacio nĩ nyingĩ mũno na matikae kũhenio atĩ ciana icio nĩ ikaiganĩra thukuru cia thirikari. Ciana icio cigathomera o thukuru ici cia APBET. Nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa ngũrĩtie harĩa kabere rĩ, reke tũheo mbeca na mbeca icio cibuatwo ũrĩa cikũhũthĩrwo, tũthondeke mathukuru maya na ciana citũ cigĩe na gĩthomo kĩega o ta kũrĩa kũngĩ. Thukuru ici ciamũkagĩra arutwo na ngarama ya thĩ mũno, nyingĩ cikĩhoka ũteithio kuma kũrĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari. Thirikari nginya mwaka wa mĩrongo 2016 nĩ yaheaga thukuru ici kĩndũ gĩtagwo capitation na ĩkĩrũgamia nĩ ũndũ wa kwaga wa maũndũ makoniĩ kwaga ũigĩrĩrĩki. Na rĩu tondũ nĩ tũrathondeka maũndũ mothe makorwo magĩrĩire rĩ, no njũrie thirikari itũ ĩcokererie ũteithio ũcio yaheaga thukuru ici na nĩgetha kũgĩe na equality thĩinĩ wa mathomo kana mathukuru marĩa ciana citũ ciothe cirathiĩ. Either mwana arathiĩ thukuru ya goro, arathiĩ thukuru ya APBET kana arathiĩ thukuru ya mũingĩ. Ona kũhana oro ũguo, ngwatanĩro ya APBET nĩ ĩheanĩte mwerekera kũrĩ arĩa maratanya kũhingũra thukuru cia junior secondary. Okorwo nĩ ũkwenda kwambĩrĩria junior secondary, hingo ya kwĩharĩria nĩyo ĩno. Ũkorwo ũĩ atĩ wĩna personnel kana human resource ya kũigana, tondũ thukuru ĩtarĩ na arutani ega ti thukuru. We want to be very clear for the cartels who are outside there who have been siphoning from these APBET institutions their monies in the pretext that actually they are going to support them, that they have to know today that we have the new outlook of the APBET in this country. Mĩario ĩno ĩyumĩririe hĩndĩ ya igongona rĩa gũteithĩrĩria thukuru 30 iria ciĩrĩga kũmomorwo Mũkuru kwa Njenga na indo ngũrani cia mathomo, kũrĩa mamũkĩrire mabuku na indo ingĩ cia kũhotithia arutani gũthomithia kuma kũrĩ kambuni ya ũcabithia wa mabuku ya Moran. This is a great boost that the learning outcomes in these schools, which will be the beneficiaries of these instructional materials, the scholastic materials, and the learning materials, will also go a long way in even promoting the CBC curriculum. David Nzioki, ũmwe wa arũgamĩrĩri kambuni-inĩ ĩno, nĩ atarĩirie ngwatanĩro ĩrĩa makoretwo nayo na thukuru ici hamwe na ingĩ, akiuga tabarĩra ta ici no igũthiĩ na mbere nĩguo gũkinyanĩria mathomo. This is just the beginning of greater things for our schools in Mukuru, kwa Njenga, in Embakasi, and across the country. We extend our invitation to other well-wishers out there. Kindly come join hands with us at Moran Publishers and being a publisher of quality learning resources for all levels of education. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.